waturaga kana wari mwega kana wari mwega na wega no Gathuka wa mugethi mukari wa pare ya gathesa rika ni mondi ngiciarwo ni maitha muthenya wa umuthi ndi guku Gatundu North itura ria Magumu Mununga tukite kugurariria mutumia wakwa mukaro-ini mwihaki wa Miro Gabriel Miro Kinoru kina maundu maingi ngite kugurariria mutumia wakwa muthenya wa umuthi maisha wakati nyingi gucokeria ngatho koguo ni twakiuga ni wega rucini wa umuthi tukiambiriria igongona riri wambaniri hamwe na ithui utindanie hamwe na ithui na kungihoteka hindi ya turirikia tukorwo tukiigua no turicoka ha gukwira ni wagirire na tugucokeria ngatho tukuruta wira tukihuthira tuhiu ni tukuruta wira tukihuthira mwaki na tukuruta wira tukihuthira ona nimi citu itikira ona kimwe gia icio itikai gutihania twetha gikeno na thayu tukiambia igongona riri tutinde na thayu nigetha ngoro citu ciganire ona we igwire twakurutira igongona riria riagiriire tukiugaga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai Oi matulene adunia ni tumane horo adunia gwithura Ukiahiuka na thaburia na arikia oita thakame nyiterere ero itahutĩtie hetoka gũcete ndotige ambe hone ne kwamba ite thĩ ambe horere era kora Kuona fio. Ane haukune ruhutia kamoke. Neiteka. Mira mamor que la cameo. Dia kata itu kreatif. Mata izio. Ela caiu hanini.
Nikio tunyihithie na tugũfikĩte gũtigathi Tôi tôi kêu rồi, rồi, đây ni no quiere. A ver, pone toda la.
Florence ndio nataka ungekirira nguo haha itiko kana kwa sana no tigi Okay. Wega ndu wa muthenya wo muthi ndego tukinyaniria wa mbere kada guco niguo na tunyitite ugeni ihinda riu riothe turari nawe riu Ngai nyakinyaniria ihinda riri ritu nigetha tugithie twigutware ukigurarie undu ni mwega muno tondu niona ni thiete koguo riu hau uragerera ni handu ngereire na ndu ukorwo na umithio koguo ni uri ngihoya ati Ngai tutongorie maundu mathi magirire kuria na maundu mothe no mekwagira koguo riu uri ikiuga utigwe na thina wi hinya ono ndu wa muthenya umwe rucio tukorwo twiki tukorwo turi o sawa koguo wi hinya maundu mothe no mekwagira. Usiingie kwa hiyo. Mimi naitwa Faith na leo kuna udhoni ya mama na dada. Hi, I'm Leon na leo kuna udhoni ya mama na dada. Hi, my name is Abigail na leo kuna udhoni ya mama na dada. Gitagwo Caroline Muhoki wa Gathuka umuthi ni udhoni wakwa gwi kuria kundu gwitagwo Magumu gicagi gitagwo Mununga na ni ngenete muno. Niene kwenda Ngai umenyage nikenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ndue ũngĩtheria hinya waku ndingĩcira kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ ndone ndakũhe ũmage kwende mũno na kũiguage. Mũrĩega inyuothe niĩ njĩtagwo Kamau wa Njogu na gũkũ nĩ gwa tata witũ nĩ mami. Nĩ ngwenda ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa George. Koguo mbere ya tũhoithĩtio nĩ Mrs. Wainaina transport manager nĩ ũgũka nĩgetha ũtũtarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ bado mũndũ wĩna kĩndũ gĩake tũgĩkinya harĩa nĩ tũrĩonio ũrĩa tũkũnengera. Koguo Ngai amũrathime. Koguo transport manager. God is good. All the time. All the time. God is good. Tũima haha tũrathiĩ stage ya mbere nĩ haha Gatunda, njĩra ya kũingĩra Gatunda. Nĩ tũra expect kaingĩ tũgũkorwo na andũ tũkũrũgama kaingĩ hau stage na no tũkũrũgama nguna tũcoke harĩa tũgĩthiĩ gũcemania ithuothe mũndũ kũrĩa o kũrĩa riuma kana kũrĩa ũroima kũ kana ume kũ hake Mori Junction hau no tũrĩcemania tũbangane ũrĩa tũkũingĩra mũciĩ kũrĩa rĩu ũguo nĩguo mĩbango ĩhana. Ũndũ ũcio ũngĩ especially sorry na mũndũ ũteyandĩkithĩtie haha kũingĩra harĩa ũkĩingĩra mbathi no kinya wĩyandĩkithie no ũrĩhe
tigathiĩ gũthũkũmana kũrĩa ningĩ twakinya kũrĩa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩciria tũtataracokagia nĩ mũĩ nĩ mwĩbangĩte ũrĩa mũrĩoya indo, koguo twakinya kũrĩa tũkaria mahinda twĩbange na ihenya nĩgetha ũyũ nĩ MC mwĩtĩkĩre twĩke maũndũ na ihenya tondũ igongona nĩ ritũ, tũtiga gũthiĩ kũhĩngĩca kĩrĩa ona kaba thĩna ume mwena ũrĩa ũngĩ no ndirĩndĩ kaume kũndũ kũrĩkũ. Koguo Ngai amũrathime Mrs. Naina kahikanĩra. Yesu akumio. Amen. Ngai nĩ atũhe mũthenya mwega, rekei tũmũcokerie ngatho. Jehova Ngai ithe witũ mũthamaki mwega na mũnene, nĩ twoka mbere yaku twĩnyihĩtie mũno Ngai ithe witũ, tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩ mũtugi. Mwathani tũkoretwo tũkĩbanga ũhoro ũyũ Ngai witũ, tũkoretwo na meharĩrĩria manene mũthamaki mwega, no ithuĩ no kũbanga twabangire ũhoro wa gũkinyanĩria nĩwe. Nĩ twoka tũnyihĩte mũno harĩ we Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũkinyanĩria mũthenya ũyũ Ngai witũ. Rĩu nĩ tũreharĩrĩria nĩgetha tumagare tũthiĩ Ngai ithe witũ, na nĩ twahoya gũtwarana nawe Baba. Mũthamaki nĩ tũgũthiĩ na ngari iria ithondeketwo na moko ma andũ. Tuĩka ndereba Jehova Ngai witũ, ũtũmenyerere na ũtũhe tha cia rũgendo. Ũthiĩ na gũcoka nĩwe mũthamaki mwega. Rĩu ningĩ gũkinya gĩikaro kĩrĩa na kwamũkĩrwo Ngai witũ, nĩ twahoya ũtongoria ũhoro ũcio Ngai. Nĩ twakanja na twarega ũndũ wothe Ngai witũ ũngĩgeria kwĩyambararia mũthamaki, ũkĩgeria kũhũra igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya ũthamaki wa matu-inĩ twĩtĩkĩrĩke nĩwe Jehova Ngai, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩka magocithie rĩtwa rĩaku mũthamaki, marĩa matangĩkũgocithia ũmeherie mbere itũ mũthamaki mwega. Twahoya Ngai ithe witũ na Karo na George gwĩtĩkĩrĩka gĩikaro kĩrĩa Ngai, ona matuĩke a kwĩrathimĩrwo mũthamaki mwega. Nĩtwahinga mĩrango yothe ya nduma Jehova Ngai, ĩrĩa ngoma angĩgeria kũhingũra mũthamaki wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra gũtũtongoria na gũtwamũkĩra Ngai witũ, ona twakinya kũrĩa riri waku onekane Ngai witũ, na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka gĩikaro kĩrĩa Jehova. Nĩtwakĩneana maũndũ mothe, mĩbango yothe ĩrĩa twĩnayo harĩ we, nĩgetha Ngai witũ korwo hamwe na ithuĩ. Kũrĩ andũ tũgũthiĩ tũkĩoyaga njĩra-inĩ Jehova, onao twahoya Ngai witũ magĩturanĩra hamwe na ithuĩ, matuĩke kavandi na thakame ya Jesu, nĩgetha mũthamaki tũgĩkinya kũrĩa Ngai, Mwathani ũkorwo nawe ũkuonekana. Nĩtwerekereria moko-inĩ maku. Ndundu ĩrĩ thio, mĩario ĩrĩ ario Jehova, maũndũ mothe marĩa marĩkĩka kũrĩa Ngai, ũrĩkorwo wĩ chairman mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ irio irĩrĩo, na mũthamaki maũndũ maingĩ megwĩkĩka. Jehova tũhe biba yaku, teithia twĩtĩkĩrĩke Ngai. Twaneana ithe wa George na nyina wa George moko-inĩ maku, onao mahe gwĩtĩkĩrĩka. Nĩtweneana harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũtongorie Ngai witũ. Mũndũ wothe ũgũ-participate na njĩra ĩrĩa ũgũ-participate, nĩtwahoya gwĩtĩkĩrĩka gwake Ngai. Twakĩrekereria moko-inĩ maku matheru na marĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ona mũhunjia ũrĩhunjia Jehova, onake nĩtwamũhoera anointing yaku Ngai, nĩgetha Ngai witũ kiugo kĩrĩa rĩaria Jehova gĩtuĩke ũteithio ngoro-inĩ citũ. Twagĩgũtĩa Ngai witũ na twakũnenehia na twoiga nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa-inĩ itheru na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, wendani wa Ngai na ũhootani roge na ithuĩ na hingo ciothe. Hake mori. Ona hiyo heto tikirete. Misa ibere. Ona kwenda kumaga tukoyo. Huyo nani? Huyu mbaba. Agĩgũkinya
Ringa muciĩ. Ndũgagĩtige ringi ũguo. Ũngeithie. Sawa hii. Wachukua picha Sorwani kugionerio.
kwa njia. Kumefikwa ehodigo kwa nyina mwe haki hodigo atumia goko hodigo ne mwendete ageni hodigo ena nekiraki hodigo hodi hodigo kwa nyina mwe haki hodigo atumia goko hodigo ena nekioto akinya hodigo ekanyanya wakwa hodigo etoke hitorerwa hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo ekinya ina hinya hodigo ikaigua kunoga hodigo etwagira kairetu hodigo egagutaha mae hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo ekinya ina hinya hodigo ing'oni cia kairi hodigo ena mũigua gwĩcete hodigo na nĩtwagĩkinya hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo ekanyanya wakwa hodigo hera hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo ekinya ina hinya hodigo ing'oni cia kairi hodigo okaga makuĩte hodigo ekokaga mecete hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo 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 wanyina we akie hodigo ning'ori ciagathũka hodigo emokeine na hinya hodigo eterĩa twamuonetie hodigo etũheo kairĩtu hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo ekanyanya wakwa hodigo ekarĩkono karĩa hodigo egakugire njũke hodigo ena nĩkĩo ndagĩũka hodigo enĩguo tũkĩendane hodigo hodi hodigo wanyina we akie hodigo hodi Hodi, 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 hodi,
Karibu, karibu, bueno. Asante sana. Egwera naitwa jitwa gani? Ni mwene muciĩ mwarĩkia kwaũrwo, rĩkiai kwaũrwo. Na mwene muciĩ Mr. Boniface kana Mr. Boni. Niwe ũkũrũgamĩrĩra muciĩ kũringana na program ĩrĩa twagĩkorwo twĩnayo. Mr. Boni mwana chief twĩndũngĩ. Good. No ũgũcoka nĩtwĩkĩre mũhoithia uria nituonagia gwake uria gũikai ni na mbere kwaũrwo andũ maũrwo atumia gũkũ mwaũrane mwaũre mwaũre nĩguo tũnyitwo ũgeni nĩ mwene mũciĩ uria ũgũtuonia tuco twake ũrĩa tũhana na harĩa angĩmũhe rũtha mũigue nĩho mũgũthiĩ korwo na mũndũ ũgũtũteithia. Ndamũgeithia mũrĩega na ona ithuĩ tũrĩega na wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Mĩrũ wa Kĩnoru. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Ndũng'ũ wa Gĩtang'a wa Irima, na thĩinĩ wa mũciĩ gũkũ nĩ kwa mũrũ wa baba, ũyũ nĩ my brother, ona ndĩ mũnini o ũguo. Na wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni ngĩmwĩra mũikare ho thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnunga. Gũkũ mũkĩte nĩ mũciĩ wa Mĩrũ wa Kĩnoru na tũrĩ acera a mbarĩ ya Kĩmondo. Ũguo gĩkĩũrie kũrĩa ũrĩ wĩ gwacera mbarĩ ya Kĩmondo, na gĩthaku gĩkĩ tũrĩ nĩ gĩthaku kĩa mwĩhaki. Ũguo mũigu mwĩkarĩbũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na ngwendaga tondũ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro twambe tũhoithio, tũgĩe na mũndũ ũgũtũhoithia. Atũhoithia athoni tũgũikara mwena ũrĩa, andũ a mũciĩ me mwena ũyũ, nayo hameno o toguo twerwo nĩ ageni a gĩtĩo arĩa matũmĩte gũkorwo twĩ gũkũ. Na ngwendaga gwĩta nyina wa Mĩrũ. Nyina wa Mĩrũ nĩwe ũgũtũhoera nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũkũrĩa, ũrĩa tũgũtinda na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nginya rĩrĩ ndĩkĩrĩra atũneane mbere ya Ngai. Karibu. Asante. Kitagwo nyina wa Mĩrũ, ndĩ sister ya Karo. Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca, twakwambararia na twakũnenehia mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai, na thengia we gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Mwathani, kuma rĩrĩa mũthenya ũyũ watanyirwo na ũgĩbangwo na ũgĩũka meciria-inĩ ma Mess and Mrs. Gathuka. Mwathani nĩ ũtũmĩte gũkinyanĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũno, na nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku ithingu na itheru nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ na matanya marĩa mothe marĩ namo ngoro-inĩ ciao. Nĩ tũĩ nĩ megũkinyanĩra wega nĩ ũndũ wa ũhoti waku na wega waku Mwathani. Nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho kuma rĩrĩa gũkĩire nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakwambararia mũno na nĩ twagũtĩĩa. Thengiũ nĩ gũkinyio na ageni aya arĩa tũgũtanyĩte twĩ ta family, nĩ wamakinya na wega waku na ũtugi waku Mwathani. Amũkĩra riri gĩtĩo na rũgoci, na rĩu nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũnyua kĩrĩa tũharĩrĩirio, nĩ twaciamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Asante sana, asante sana. Na tutanaikara thĩ na tondũ tũkũrĩa na tũkũnyua,
mundu angiya na bata wa mwiri tuguikũrũka haha ũguo ndũgamĩte wakinya harĩa ũcoke mwena waku wa guoko kwa ũrĩo nĩũkora obici ci hau na hau wathiĩ nĩũgũteithĩkĩra kana nĩũkũhũra thimũ ĩrĩa ũkwenda na tũrĩ hau tũgĩikaraga thĩ nĩngwendaga gwĩta mũthuri wa nyũmba ĩno ya mbarĩ ya Kĩmondo nĩgetha agĩtũnyite ũgeni officially thĩinĩ wa nyũmba na nĩwe Boni kana ithe wa Mũicigi nĩ tũkĩagĩrĩire kana tũtiagĩrĩire tondũ nyũmba nĩ nene na Ngai no agũtũteithia. Asante, karibu. Ageni itu karibuni sana na muiwe muciĩ ani nĩ ndaheo kamweke gaka ga gweta kaũndũ kanini njuge gũkũ tũrĩ nĩ gwacera a mbarĩ ya Kĩmondo na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie na mũthuri harĩa ũgwĩtwo Njaũ Mũthoniwa gũtirĩ twahĩtania no nĩ andũ nĩ magĩkũranagĩra maitho nĩ tiguo koguo karibuni nĩ andũ atana na nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũkũhũ maũndũ maitũ mothe nĩ megũthiĩ wega koguo mwĩiguei mwĩ mũciĩ na Ngai nĩ egũtũtongoria. Asante.
no mira camo ya hanini. Utumeke turungane hena ka point itare na highlight kana itare ndirauga keni riri ni hakoragwo mwandiki na mwauri na andu acio ndiramenya haria mari tondu ni moe ni tutwaranaga na tukanyitanirira mundu witu wothe kana no ona eto ni ukamwita tikuga ati ndukamwita no na no ukamwira na ndi no thoni Mwanake uyu wa kuria gatono umwe no gwa kwena ki
ena muhundo kaga majira uya wewe ni ya nini au wewe ni yoga haya amutia kaida tare kwaya atia kwaya muvi vai corrodi atia kwaya ona usana modo atia kwaya Motitugaginya karokeni atiriri no nyuage gathima karia mutingetenderia mutingetwarithia thiai mutarore hau nĩ Ngai wambirie wendo na nĩwe ũkoragwo ahũrĩte mũhũri nĩguo ona nyĩmbo icio tũraina ciraria ũhoro wa wendo koguo tũtirĩ na nganja tũtirĩ na wasiwasi andũ acio gĩathĩ no makarĩa na maga kũmwe gĩathĩ mũgoka gwitũ mũkarĩa na mũikũrũkie akĩrĩa thĩ mĩcũa andũ mendanĩte Ngai ona angĩendete andũ acio mena wendo rĩu tũrenda tũkĩre na igũrũ nĩ kũrĩ andũ mangĩtũigithia kĩgoco kĩega kĩmwe twarahũke nĩguo tũhote kũigua kiugo kĩa Mwathani andũ mangĩhota gũtũigithia kĩgoco kĩmwe tu igĩrĩ tũkagĩhane tũkire twaikara thĩ twarĩa twainũka wega tũkagocanga tuona mawĩko marĩa twĩkĩire gũkinyia George na Karoha ti ũndũ mũhũthũ haikuwa rahisi tarora kĩrĩndĩ ũrĩa gĩũkĩte na njĩra nene githĩ ti Ngai nĩ kũrĩ andũ mangĩndoke wĩna kũ haya hiũ etio thibitarĩ no wendo rĩ mũcurie no gũkaburia ũrakaburia aboci igendi mawĩ na hinya wa kũrĩa aboci igendi tondũ ithaa rĩu rĩngĩ ndwĩka no ũrĩe wambe ũgoce Ngai ũcio ũkũigĩte muoyo tiga irio ma atĩ ndũngĩtiga Mwathani wa igũrũ nĩwe wathondekire irio na ũgĩthondeka mũndũ taikuni ta makandararia ma taikuni ndaraina we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai oh we Ngai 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 utasejagia we Ngai we Ngai Gai
Thank you very much. Sasa nataka tumkaribishe mchungaji ambaye atatunenea neno la Bwana na Mungu atatubariki. Tumpigie makofi anapoingia kwa uwanja kutupatia neno la uzima wa milele, kwa sababu neno moja linaweza fanya mtu akaishi milele. Thank you very much. Karibu sana. Ni mwathani ni akenetie ngoro yakwa na akamigwa matigari mahinda rĩrĩ na makiria muthenya wa umuthi. Ageni itũ agĩtĩ wa muthenya wa umuthi Karo na George nĩ tũkũgoca Ngai ta kanitha nĩ ũndũ wa muthenya ũyũ wa kwenda tugũka nĩgetha mũheo kĩrathimo. Na ithuothe nĩ njũĩ our agenda today nĩ ĩmwe tu, nĩ gũka nĩgetha tũkene hamwe nao na tũgoce mwathani. Niĩ ndarũgama haha ti nĩ mũhunjia, no ndarũgama haha tondũ nĩ kanitha, nĩ twambĩrĩria ũhoro wa kanitha, na nĩ ngwenda gũkũhoya we ũrarĩa, we ũraria, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa goro mũno tondũ nĩ rĩa ũrĩa tũtũragia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ Ngai ũraria rĩu, mũhe kanya. Yes, Ngai nĩwe wĩ control-inĩ rĩu nĩgetha tũigue mũgambo wake na tũigue ũrĩa arenda. Kĩrĩa gĩatũma no mũhaka tũigue kiugo kĩa Ngai. George na Karo kwendana kwao kwarĩ Ngai, gũtũra kwao gũkoretwo arĩ Ngai, haha makinyĩte nĩ Ngai, ona kũrĩa marathiĩ nĩ Ngai. Kana tiguo? Ona niĩ nawe ithe tikĩo tũkĩte twĩkĩre ũira. Koguo nĩ tũrabatara Ngai, tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na Ngai. Koguo kanya gaka nĩ kanene gũkĩra maũndũ macio mangĩ mo. Mau mangĩ nĩ mega, no Ngai mbere. Koguo rekei tũhorere, rekei tũrũgano tũu twitũ twĩ natuo tũgane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thutha, tũcũrĩ tũu twega tũgane thutha, twambĩte kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ ngũria mũtungatĩri wakwa wa parish ya Kairi na gĩtĩo kĩnene mũno etĩkĩre gũka mũhũrĩre irũhĩ rĩu. Rĩu ti rũhĩ rwa kũhũrĩrwo ndungata ya Ngai. Hũrĩrai ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe. Ũũ nĩ kanitha wa gĩkeno. Ngeithio ũcio ũngĩmwĩra ũũ nĩ kanitha wa gĩkeno. Gũkũ tũtũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, no gũkena na gũkenanĩra na gũkena nĩ tondũ wa Karo na George. Bwana asifiwe sana. Itarĩtio ũndũ ũmwe nĩ gwĩta mũndũ gwĩtwo Reverend Mwai amũgeithĩtu na njĩra nguhĩ mũno. Tũhetwo ndagĩka 7 na icio tũgũtũmĩra. Thank you very much our guest of honors. Arĩa othe mũkĩte nĩgetha tũkũngũĩre mũthenya ũyũ wa ma love na ma like. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Benson mũrĩmi wa Mwai. Jesu nĩ mwega na nĩ mũhonokia. Nyumĩte Kĩrĩnyaga no nĩ ndungatĩte Mr. and Mrs. George. Twamenyanire nao mwaka wa 2012 na nĩ andũ ma nguvu, nĩ andũ ega. Ũmũthĩ tũkire nĩgetha twĩke maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere nĩ gũconfirm atĩ no mũtũirie ma love. Wa kerĩ tũkire gũcement atĩ ma love manyu no matũire. Wa gatatũ tũkire kuga covenant ĩno mwĩ nayo ĩrotũra in Jesus name. Thank you. Tũmũhũrĩra rũhĩ. Na mũtungatĩri Mwai na niĩ tũrĩ amwe, twathiĩ kĩbamĩrĩ-inĩ tũrĩ amwe. Ũrakwa nĩ ng'ang'a nĩ njenda Jesu tondũ wa kũhonokia, ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkena tondũ wa Mwathani. Ngũkorwo ndĩ haha gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ ngũgoca Ngai mũno. Nĩ ngwenda gũthiĩ na njĩra ĩtarĩ ndaihu tondũ wa George and Karo. I know this is your day, na mũthenya ũyũ ndingĩenda kũũthũkia na kũiga mahinda manene. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ megwĩkwo, na koguo nĩ ngwenda tũkũheana kahinda kanini tu kana tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda twĩririkania tũrĩ ithuothe na tũkĩririkanio nĩ George na Karo atĩ arĩa tũhikanĩtie na arĩa tũrenda kũhikania hena rũgendo rũthiagwo. Mwathani arogocwo. He rũgendo rwambĩrĩirio na he rũgendo rũkwambĩrĩrio. Na nĩ kaũndũ kamwe kahũthũ mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 3 na mũhari 3 tugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mangĩhota gwĩka atĩa? Gũtwarana. Matekĩte atĩa? Matarĩ na karĩko. Bwana asifiwe sana.
do two walk together unless they have agreed to do so. Andu ere matingihota gutwarana mataiguanĩire, matarĩtie, matarĩ ndugu, matarĩ na destination yao, matarĩ handũ marathiĩ. Mwathani arogocwo. Karo na George nĩ marĩire karĩko, na karĩko karĩa marĩire hĩndĩ ĩyo nĩ maiguanĩire, na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma tũmenye nĩ maiguanĩire nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Harĩa marĩ noko marĩ njĩra-inĩ, marĩ mabebe-inĩ makĩrana, marĩ njĩra-inĩ, marĩ hihi nĩ rũgendo-inĩ, marĩ harĩa monanĩire, no makĩambĩrĩria na ciugo na makiuga nĩ megũthiĩ karũgendo. Ako karũgendo kau nĩko gatũrehete nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na karũgendo ti kahũthũ. Haleluya. Noko hihi ka George no rĩa nĩ kahũthũ, no karũgendo gakorwo ge karitũ, na gĩgakinya haha gakinyĩte, karũgendo kau nĩ gathiĩtwo. Na kĩrĩa kĩrũgamagia tũrũgendo tũgathiio nĩ ũhoro wa kũiguana. Haleluya. Ĩro ũcio ũngĩ kũiguana kwĩ bata, tondũ nĩguo gũtũmaga mũndũ aikare na akinye kũrĩa ekwendaga gũthiĩ. Ndĩrathiĩ na njĩra ndaihu nguhĩ mũno tondũ ndikwenda kũrĩa kahinda. Tũngĩrora ciugo thĩinĩ wa Psalm 133, hĩndĩ andũ mambĩrĩria karũgendo rĩ, maikaraga atĩa, magĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa, na mũico wa gĩikaro kĩao rĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhana atĩa. Nĩguo ndĩrenda tũrore nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe arĩa maikaranagia gũikarania maiguaine. Ĩro ũcio ũngĩ ũmũthĩ nĩ kũiguana. Haleluya. Ona arĩa megũkũngwo to George na Caroline, nĩ ũhoro wa kũiguana, nĩ ũhoro mwega atĩa. Ciugo ikĩario thĩinĩ wa Thaburi na mwaria wa ciugo icio nĩ Daudi we mwenyewe. Nĩ ũhoro mwega atĩa, nĩ tondũ we nĩ acamĩte ũhoro wa gũikarania, ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro njega, ũhoro wa kũiguana, na kũiguana kwambagĩrĩria na kĩ? Na kwaranĩria. Haleluya. Hĩndĩ mĩaranĩrio yaga, ũhoro wa kũiguana ndũkoragwo gĩkĩ. Ũhoro wa kũiguana naguo ũkaga andũ erĩ makĩiguanĩra gwĩka ũndũ, kana gũthiĩ karũgendo, kana gwĩka kaũndũ, kana project, kana nĩkĩ. You must understand one another. Na ũmwe witũ no mũhaka akuĩre ũcio ũngĩ meciria ma kũiguana. Mwathani arogocwo. And then you come to conclusion na mũkauga rũgendo nĩ tũgũthiĩ o ta ũrĩa Karo mekire mena George, na kĩonereria nĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũiguana kwao kũrĩa mũciĩ ũrĩa maikaraga nĩguo tũrona the product. Maũndũ marĩa mekagĩrwo kũrĩa tũtoĩ nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrona. No Karo nĩ nguga ĩkĩte ũndũ wa bata, nĩ tondũ George we mwenyewe ko mũtiguanaga, ko ndũ mũiguaga, ko ndũ mwathĩkagĩra, ko ndũ mũrumaga, ko ndũ athĩkaga maũndũ marĩa mwĩkaga, ko ndũ mũhiũagĩria tũmaĩ no kamwĩka tũmaũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka we. George mũthenya wa ũmũthĩ na ko nĩ kũmũringĩrĩria ndangĩũkĩte gũkũ, ndangĩhota kuga nĩ wega kũrĩ aciari, ndangĩũkĩte gũka kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari, no he kaũndũ karoneka mwĩkĩte. Ona ithuĩ tũkĩte nĩ tondũ wa George na Karo. Rekei twĩke maũndũ marĩa mangĩtũma ithuĩ tũrĩ athuri, tondũ athuri haha nĩho ngwenda mũno twĩcirie. Maũndũ marĩa tũngĩkwo nĩ atumia aitũ nĩmo matũmaga tũgĩe hinya wa gũthiĩ kuga na kairĩtu gaka no ndĩkendete. Bwana asifiwe. Kũngĩaga wathĩki kuma kwĩ mũtumia, ũngĩtuĩka we nĩwe mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ, ũtuĩke we nĩwe ugaga nĩ ũkomeire mũthuri, ndũmũheaga space ya kwaria kana ya gwathana kana ya exercise ego yake, tondũ athuri tũrĩ kaigo tũkorwo twĩ nako na twaheirwo nĩ Mwathani, na kaigo kau rĩ nĩ gakuga atĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ene mũciĩ. Hallelujah. And it is not by mistake. Ũguo nĩguo gũtariĩ. Rĩmwe nĩ ndĩciragia ngeciria madam ũyũ ndamũrehire gwitũ, ngĩmũrehe ngĩmũtwara Gathingira, ngĩmũrehe ngĩmuonia harĩa arĩrĩmaga, ngĩmũrehe ngĩcoka ngĩmwakĩra, no nĩ akinya handũ ona nĩwe kũu nĩ gũkũgĩa ũiguano, kũu gũtura mbara, tondũ mũgacũthĩrĩria mũnjĩre kũrĩa kwĩ mbara nyingĩ. Na ndiugaga ũũ ndĩ guoya, he mũndũ
ukinyete ikinya ritari riake na he mundu rugamite haria hatari hake arathie kurugama haria ha mundu ucio ungi na hau ha mundu ucio ungi akahana tarakunika. Carol, you are a good example today that George has come to say titherũ mwĩndũgũ. Ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ naguo nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, it's like a precious oil poured on the head. Nĩ ta maguta megũitĩka mũtwe wa Harũni. Wathĩki ũcio na iguano ũcio rĩ ũhana maguta. Wĩra wa maguta nĩ ũrĩkũ? It is to soothe, kuhoreria, kweheria friction. Muthuri okae munogu, muthuri ũndarĩ na gĩkeno, muthuri ena stress, to no okuĩte family, no okuĩte maũndũ marĩa marenda mekĩke thĩinĩ wa mũciĩ, no ũrerorerwo. To mũciĩ ũngĩtuĩka nĩ wagwa nĩ muthuri ũroragwo. Na ndeto nyingĩ ciaragio cia muthuri, na muthuri gũkũ gwake atũraga hikanagia, arehaga atumia aya, karehe ũyũ ũngĩ, akarehe ũyũ ũngĩ. No he kĩndũ agaga, na kĩndũ kĩu gĩkoragwo kĩna mũtumia, tondũ mũtumia kuma kĩambĩrĩria nĩ mũteithia. Haleluya. Mũtumia akoragwo wĩ mũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũciĩ gwaku, menya we wĩ mũteithia wa mũthuri ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa arakua mĩrigo mĩritũ, hĩndĩ ĩrĩa areciria ũrĩa mũciĩ ũcio ũgũikara, hĩndĩ ĩrĩa areciria mwana ũcio ũrĩa gũthoma, ona ũrĩa agaikara thutha-inĩ. Your work is to pray for your husband, nĩgetha ahote kũrũgama, kũmũnyitĩrĩra na mahoya, kũmũnyitĩrĩra na ciugo njega. No hĩndĩ ĩrĩa wamũruma ndũkũhana maguta. Maguta nĩ kĩndũ kĩa bata. Ona irio itarĩ maguta nĩ irĩkaga, itingĩrĩka. Maguta nĩ kĩndũ kĩa bata mũno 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 mũno. Ona ngari arĩa me ngari, ũngĩigua bearing-inĩ yakua nĩ tondũ nĩ yagĩte oiro, na no mwaka ĩkĩrwo oiro na ĩkĩrwo bearing ĩngĩ. Nĩ tondũ nyamũ ĩyo hĩndĩ ĩrathiũrũrũka hau ũguo ndĩgĩaga na friction, cuma icio itirĩanaga. Mahinda maritũha kũrĩ mũthuri, tamenya we mũtumia, you are the oil of that family. Mwana ũcio hĩndĩ arema kũu, we nĩ wagwo nĩ kwaria na kũmwĩra thoguo ndarumagwo, athĩkĩra baba wanyu o ta ũrĩa nani ndĩmwathĩkagĩra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno, na gĩkeno gĩkĩ gĩũkĩte nĩ tondũ he maguta marutĩte wĩra, na maguta macio mangĩruta wĩra ona gwaku mũciĩ, ona gwakwa mũciĩ, gũgũtũra gĩkeno. Atumia matumire athuri mathiĩ ba, na nĩ gwake, no nĩ aumire na agĩthiĩ ba. Athire ba nĩkĩ? Okaga ũtukũ mũcerere nĩkĩ? Arĩa me thĩinĩ wa Mwathani meringagĩrĩria, magakĩringĩrĩria na makeo, makauga nĩ tondũ wa Mwathani. Mathiaga makunyua njohi, magokaga marĩ rũcinĩ nĩkĩ? Ũngĩoya mũthuri ũcio waku, ũmũthambie wega, ũmũhe ciugo njega, ũmwarĩrie wega, ũmũheage irio, one wĩra-inĩ, arĩũranjia kũrĩtuka rĩ, ainũke akĩone mwendwa wake, nĩgetha marĩanĩre, mahoe hamwe, maranĩrie. No twateirwo nĩ tondũ wa kwaga kũrũgama harĩa twagĩrĩire. Ũhoro wa maguta nĩ wa goro mũno. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhoragĩria. Carol ũyũ nĩ mũrũthi, na no ararame. Ararama ti wĩra waku nawe kũrarama na kwĩhũra gĩthũri, nĩ kũmũria mwendwa wakwa nĩkĩ gĩakũrakaria. Ciugo icio nĩ cia goro mũno na nĩ nini mũno, na itũmaga mũciĩ ũtũre na andũ matũre mehandĩte, marũgamĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũthia naguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ kũu nĩkuo Mwathani athĩte irathimo ciake. Verse 3 ya chapter ya Psalm 133. Nĩ tondũ kũu andũ maiguanĩte, kũu andũ mendanĩte, kũu andũ mahana ta maguta, kũu nĩkuo Ngai athereire irathimo ciake. O ithuothe arĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, if you want to be blessed, ũngĩenda kũrathimwo,
na kirathimo gitũre gwaku. Tura wathĩkĩire uge wa Jehova, tura wathĩkĩire maũndũ marĩa mũiguanĩire. Turai mwendanĩte, turai mwaranagĩria, turai mũtwaranaga na ciugo cia wendo wa Kristo. Na kũu Mwathani nĩ kwa irathimaga andũ ake. Kũu nĩ kwa irathimo cia Mwathani irĩ. Kũrĩ andũ maiguaine, kũrĩ andũ mendanĩte, kũrĩ andũ mahana maguta. Kũu nĩkuo wathani na irathimo ikoragwo irĩ, iria ciumaga kwĩ Mwathani. Ngĩrĩkĩrĩria he nyĩmbo ciainwo haha, na nĩ ngũkenaga hĩndĩ ya Karo kũnyitagwo ũkerwo hutia ngaha, na mwarĩ wa ithe witũ nake agokaga kwĩra kwĩmbĩria, na ngoria korwo amwe ta ithuĩ twacokio thutha, tondũ amwe ta ithuĩ nĩ twagĩe that opportunity. Korwo twacokio thutha ingĩrũthĩa kũrũthĩa. Ona mũthenya wa mũthĩ, ona kũrĩ meho ngũroraga manyona mũndũ ekũrũgaga kana ikara ũguo, ũragĩa guoya wake. Ndũkene, ihinda rĩa gũkena atĩrĩrĩ, gũkũ ũtagĩũkĩte crusade, kana nĩ crusade twĩkuo. He mũndũ waigua ndangĩmwĩra ahonoke? Mũthenya wa gwĩka atĩa? Wa wendo, wa gũkena, na harĩ arĩa matwĩtĩte. Na matitwĩtĩte tondũ nĩ mahonokete kana tondũ matihonokete. Matwĩtĩte nĩgetha tũgoce na tukene hamwe nao. Ona ndigwĩciragia Master Ceremony kana MC nĩ mũhonoku. Nĩ tondũ ndeto irauma na coka bere, nĩgetha coka ndona nĩ oka haha, acoka nĩngĩgua na ndĩmũ ndauga ũcio nĩwe Mwathani. Haleluya. Tondũ ihinda na maũndũ mekagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Haha tikĩrĩ nduma na ti ũtukũ, ti mũthenya. Niĩ ona ingĩnyita mũndũ ta wa Karita ndingĩkĩmũnyita tondũ akĩrĩ na mwene. No ta rĩu George Kone wĩkĩrwo na thata ici, tũngĩeta George na twĩte ũrĩa. No njoke njĩte Mwai, ndĩguo ndarũgama haha. Tũrĩke atĩa? Tũrũgĩre? Ĩtwo nĩ mũthenya wa gwĩka atĩa? Na nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, Karo na George, ũkaigwĩkĩrwo rwĩmbo. Aigwĩkĩrwo rwĩmbo. George ũka Mwai. Na twĩkĩrwo, tũgekĩra rũu rwĩmbo. Me
Reke tweherie nganja kuria coma gaka nĩ hegai Mwathani tuteithie tugũikara tukenete na gũikara tuiguananĩtie nawe na arĩa ngoro ciao mahĩngwo Mwathani ũmateithie nayo bamĩrĩ ĩno ya George na twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmahotithie gũtũra mena gĩkeno gĩkĩ tondũ gĩkĩ no kĩmakinyie mũciĩ wa matu-inĩ na njĩra ya kũiguana matuĩkĩte maguta mega na magatuĩka kĩrathimo nginya kwĩ ciana ciao na aciari ao Mwathani twametiria wega waku onaguo mũthenya ũyũ Mwathani tũtingĩuma tũtaugĩte nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa Mwathani wĩkĩte na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya asante sana. Haleluya, acho nĩ andũ wega, acio nĩ andũ mũtũragie wega. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tũtigũithagũithagio ũguo ta andũ a kĩbaba, tũtingĩgua ta andũ a kĩbaba rĩu kũrĩ maiga tũrĩtwa tũgũithio nĩkĩ tũtakĩrĩ a kĩbaba ithuĩ. We are not of kĩbaba, ithuĩ tũrĩ andũ mena hinya. Haleluya, na tũrĩ andũ moĩ nginya Bible wega tũkamenya ũndũ na ihinda kĩ rĩaguo rĩo toĩ ũguo kana ũgũikara na thĩna no nĩ tũrĩkũhoragĩria ngoro ithuĩ tũkĩbĩra tũrĩbĩraga no ũgatũkora igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũgatũkora nĩguo tũrakwĩra thiĩ harĩa ũkahĩe thiĩ harĩa ũrekerwo gĩkombe kĩa maĩ. Haleluya, ĩni tondũ tũtikĩhĩnge goro ũguo nĩ tũmaũndũ nonsense. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ andũ moĩ wega na magateithio mũno na nĩndakena mũno rĩu mũtungatĩri ũcio no tũhotane tondũ andũ ndĩmeraga mataro ibuku rĩa Suleimani mũtungatĩri nĩ ũrĩrarĩthoma ũkaigua na nĩ gĩtũgũ kĩra rwĩmbo rũrũ tũraina aga-describe mũndũ wake aga-describe na ndarĩ handũ aratiga handũ harĩa Suleimani amakire ndarĩ handũ aratiga na nĩ kĩrĩkanĩro na nĩ ũrĩ mathomera kanitha-inĩ akĩrĩkĩrĩkanĩro rĩu mwarĩ akuga tũtarũre hau atũthari nĩ ithuĩ twandĩkĩte ona to tũgĩrĩthomio na Ngai mũigui mũtwĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo na ibuku rĩu-rĩ no mwega angĩkorwo kwagĩra nĩ ũguo waigua mũndũ wa-describe magego maku mahana ta tũthianga twakĩ agona tũitho twaku ũkarehwo guo agaka ndĩkĩria no mwahota kuga kagoti Bible athoma ena make na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you very much. Tũthiĩte wega ya hanini airĩtu a mũciĩ meha na maimba na nginya uniform na maka rwĩmbo mekwendaga kũina. Tũcoke wĩna ikundi cigana Bwana Luka na Kao? Twĩna arimũ arĩa marutithanagia wĩra na Madam Kao nĩ moke haha mageithie andũ na moywo nĩ mbica video haha twĩna video nĩ ũndũ wa for future evidence nĩ ũndũ wa kũririkana ũhoro ũyũ mwega meko na wa mbere twahunjĩrio nĩ mũtungatĩri tũiga wendo mũciĩ andũ matige Kao tio wa gwĩkĩra kĩkuo kĩngĩ kĩho kĩrekĩrwo kĩa na kĩbũkũ ona ũmenya mũndũ ũguo alikuwa boko ya ime ya kona kuitiko no mũthuri no ime ya alikuwa boko ya kona ndeyo nĩ ngui kĩkuo kĩa na kĩbũkũ tigatĩigana na mũndũ atĩ nĩkĩingĩra ũrĩrĩ nginya magũrũ nĩndio araingĩrĩra ha aya mamenyete style ĩngĩ ya gwĩkĩra kĩkuo kĩu kĩa na kĩbũkũ na kĩna nyororo hakuhĩ kĩhingwo na kĩrĩ haha
Ndio iko na kuguli ha. Kama wako akawa yake hoki yake. Kila ihu. Nichoki au bataka. Atina ototo kao hiyo. Not kao na leta bongo. Oro mo jalo. Moduri akirana na heho. Ya mwere na ya doire. Kwena yake. Ya doire lu. Mosari kwa menga ya doire. Wakigo maono mekaja. Maika. Amekiomura akora aige obo toro mutungatiri manga theria kuria kambi aria maga option nake magathie gwake iki understand yes ndio mwana ni hai mundu waku kamuona direba agioka kuria nguku na chawa toro ni ambire understand ukinate ni gukomana na nguo ore makoria meigwa-ine mecere-ine muthunja gikani atheciru kwegara ni we eguo ore goko ne kwajerekane kwamo bigo no ateriko lekagegerire kwajere ndona korwa-ine kabaitie njere eritaga mehiu eno kurarituhia ũhoro kũrituhia kĩhiko ĩno cio gĩtiga kũrituhia kĩhiko no kũmbia na mĩcere yatĩ ndũkũmenyaga andũ wĩna mĩcere nĩũkũmenyaga koguo ũrendwo athiĩ gũthiũrũrũka akathecwo athiĩ gũthiĩ agathecwo rĩu no kĩmenye motiga hudio chomoe motiga hudio chomoe igei moto atigara na nguo cia muthemba tiore wakiuma gukururia thumu rĩu noguo wĩtoro haleluya ona mwathani mũciĩ ũcio twerwo ndangĩki kũu ndangĩkinya tondũ kũu mũciĩ ũcio tiga mwathani ndangĩũka ona mũngĩturia maru ona ume atia akawe wa mathangiroti akawe wake ona gĩtuĩka wa ngindũri ndũrĩ kĩndũ kĩo tiga ngiroti ngindũri ndũrĩ mwathani kũu ndangĩto nĩũgũgĩkayanga haleluya ũgĩta mwathani atĩ mũthendera kwarĩu kũrĩ mũtumia nacoonire mũthendera njarĩ akĩrwo and we have one guest say hi to the congregation, please, and tell us your name. Okay, come here, please. I would like to know. Mambo, wako, inaitwa Makena. Makena. She is Makena. Thank you. All right, from where? You are always I'm in Kenya. You are Kenya. from Kenya. You are born here in Kenya. Hapana. Born in where? London. Lakini my family from Nyeri. Yeah? Nyeri. Now you stay in Nyeri. Yeah. That's where you are located now. Nairobi. I'm saying my family are from Nyeri. Your family is from Nyeri. Together is his friend. But you are born in London. Good. And I want one from London. I'm so quiet. Say hi to us. Say hi to us. Thank you, thank you. Habari zenyu? Nzuri sana. Jina langu ni Kuwaha. You are Rahab. Kuwaha. Kuwaha. Naam. Kuwaha. All right, you are Wahoo. And you know, I'm very happy to see a very much. Thank you very much. All right.
You are most welcome in this place. Kutaula. Mutaulini. Abohole. Rawe taimo. Ndio mama mbidia kidogo kwa utaraji na mandioro. Do. Dana mara ikara nao. Ndio ndio ama recognize and I know some of. Na joke nyobe mwele kwenda ocho, there is Uchulu here. There is Uchulu and also there is Chai. Oh, koge kera the free self service. Oh, kera ogo kunywa gacoro ke monoruko. Acokara le wao, oyo wa the chai. Gege kinene nde dunia. Chukari. Our teachers, the colleagues from all friends of Karo, the co-workers, wale wanafanya kazi pamoja. They are called the co-workers, wale wanafanyana kazi pamoja na Karo. All teachers, are you available? I saw Mrs. Reverend. Ameenda wapi? Coming. Good. You are the principal. I remember you. Thank you very much. From Wandu, yes? Very good. Hawa wananipeanga kazi. They are so generous. They are generous people. Wakiongozwa na Karo. Na mage tagira kawera ko. Kahora si anakaro ebo magakena. Mrs. Reverend yangu. Mrs. Reverend kaya nyoka. Oh. Leo itakuwa itadikuwa na alimu ya makinie. Unoka. Leo como negra please. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu nipungie mkono. Jugena ni jitagwo Ndoro wa Kamau. Na Jesu ni mwega, ni mwathani thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wa kuhonokia na rĩu na kũndeithia ũhoro wa kũmwĩhoka. Tuge na ithuĩ nĩ tũkire no tũkwamba gwĩka introduction. O mũndũ egwete rĩtwa na ndagĩka ĩmwe kana nuthu second. Veronica mrata wa Karo. Bwana asifiwe. Amen. Caroline, former colleague wa Karo. Ni ndi mundu. Florence, na turutaga wira na Karo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na great ngatia colleague wa Karo. Bwana Yesu asifiwe. Monica Thome, Karo is my neighbor. Na twandĩkirwo hĩndĩ ĩmwe na twathomithagia private ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa twaheagwo 3,500 na Kajoani tuganyitĩte ũguo na moko tumetoka mbali. Story itu na Karo iko mbali. Mimi niko na mtu. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Salome wa Ndekei, tũthomithagia na Karo. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Ruth wa Jesu wa Kamotho, tũthomithagia na Karo. Very good. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Salome Mburu, tũthomithagia na Karo. Mwathani agoco. Njĩtagwo Naomi Njeri wa Gĩcũhĩ na tũthomithagia na Karo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Jane wa Mũcerũ na Karanja, tũrutaga wĩra na Karo. Okay, ithuĩ tũkĩonirwo mweke wa gũka gũkũ. Tũtikoragwo tũigana ũguo. Tũkoragwo tũrĩ arutani aingĩ. No kuma na magongona mangĩ twagayana na tukiuge nĩ tũkenete ona nĩ tondũ wa gwĩtwo thĩinĩ wa celebration ĩno ya Karo na George. Tũrutaga wĩra hamwe nao na nĩ tũkĩnyitanagĩrĩra, tingĩmũrekia njĩra ena ũndũ ta ũyũ. Ona rĩu ningĩ no twagĩkena nĩ kũheo mweke nĩgetha tũkĩgeithanie. Nĩ tũkũheagwo rwĩmbo. Tũkũheagwo rwĩmbo rũtarĩ
Ama wanaojiita Smart Ladies. Smart Ladies ni group ambayo bado wanakuanga pamoja na Karo. Atumia na mamnyanyire kunyitanira. Athuri na ithuĩ tũtige kũmenana, andũ mahomu ona tũma handũ marĩcemanagia magakena makarĩa aya marĩaga ũngĩmakora mena ciao cina cabaci cie nyama magatinda kũu makĩruga. No athuri rĩu ta rĩu gĩcagi gwitũ athuri atheri ona arĩa me igũrũ marathikwo, no athuri rĩu nĩ tondũ nĩ mwagire handũ mũngĩnyitanagĩra na arĩa angĩ mũgacemanagia, andũ makaraganagĩria, andũ magakena. Rĩu athuri ona mationaga gĩa gũkenera nĩkĩ. Andũ aya nĩmahotaga gũkena, nĩmahotaga kũrĩa karwĩmbo. Ta rĩu haha tũngĩta athuri maine karwĩmbo Bwana wa ũhoro, tũngĩta athuri haha maine karwĩmbo no tuone mũthuri ũgũka kũina karwĩmbo haha. Na rekei nĩ mwega mũgĩriganĩrwo mũtikariganĩrwo nĩ ibuku, ta we wathiĩ kũ? O haha ibuku-inĩ gĩkĩ ngũĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Mũndũ agĩthiĩ akariganĩrwo ibuku rĩa andũ haku, na angĩkorwo nĩ ũgeta Karo acio marathimwo mũno maroka ho, tondũ nĩ ndĩrakena ngamenya karĩ kũgũthiaga we. Haha ũguo ibuku rĩa andũ harĩkũ? Rĩ haha. Ũkai Smart Lady, rĩu ningĩ mũnyitĩre ũcũrũ na no wega. Airĩtu a mũciĩ ũyũ mekuo wakamũiraga manyuĩte ũcũrũ. Airĩtu a mũciĩ ũyũ nĩmekwendaga kũina biririnda. Atĩrĩ tũmbitũke gũkũ akarĩirwo nĩ mbĩa. Kau nĩ karigane. Smart Lady gĩũkei. Ũkai Smart Lady.
Igererai metheo ni yanyu. Kamuia go kama kia dua segeko. Kama kia dua segetie kuo. Mr. Dongo. Udani soda zaidi na bado. Ndio. Muono oguo mwoke mwarara ini ha muhurwo mbica na ndĩrenda kũmwĩkĩrĩra ka Asio meta smart redes ni amwe na George na
Yo quiero hago como a salir. Aracio ne me nyogota wega. No ni nyuje tere ya thuri. Ona mwana tuge kama mothe ni athuri. Tũraiga ngona itekwenda rĩcererwo. Na nĩkĩo wonire ndĩmatembire ũguo. Na tondũ ndĩrona bado matirĩ mareba ngari ũkaitũ-inĩ biririnda. Modoria wena nyama ni imbe turona iza twethutha wa matha ya tuhika hike rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria igongona ritũ na ngwenda tũhĩkahĩke tondũ igongona rĩa Mũgĩkũyũ rĩtiagĩrĩire gũkĩria thinacara. Ĩno ĩtagwo mbagi kana mbaru. Rũbaru rũrũ rĩ nĩ ũkuona gathuka. Nĩ ũkuona gathuka kũruta igongona. Ĩno nayo ĩtagwo ngaĩ, no rĩu tũkũmĩta mũrĩngĩti ũrĩa magucanagia kwagĩa heho mũndũ akageria kũgucia na hake yumire gwĩkĩrĩa no igongona-inĩ rĩu nĩ mũrĩngĩti ũrĩa magucanagĩria. Gũkũ nĩ guoko kũrĩa gũtũmĩte mũno tũke rĩu gathuka ekũrengera mwendwa wake guoko gũkũ. Mametagwo matũ o igongona-inĩ rĩrĩ. Matũ maya mekũrĩo nĩ mwĩhaki na airĩtu ao makĩrĩa amere nĩ agĩa na matũ magwathĩkagĩra mũthuri wake merĩ. Ici nacio ciĩtagwo higo.
Gathuka wendo wanyu rĩ waimire kũndũ kũnene no ũkona gakĩhigo koguo ndũkĩ harĩa higo ikoragwo kahutia ũtuonererie ici nĩcio ciĩtagwo higo no cio igongona maya namo metagwo mara nimo manyitithanirie wendo wao mara mangĩtambũrũkio no moke ta biti 20 ũguo wendo wao nĩ mũraya mũno ndona ta ciathira nyama icio cia kũruta igongona ikoragwo i mũgwanja harĩa ĩngĩ ĩtigarĩte narĩo rĩrĩ rĩtagwo ini nĩrĩo rĩthambagia thakame ũguo andũ aya thakame yao nĩ theru tondũ ini rĩrĩ nĩrĩo rĩthambagia thakame no nginya rĩkorwo ho na nyama ici ikoragwo i mũgwanja na ciothe ciho rĩu tũtegũte mahinda ũka nyita nyama ĩno haha nyita kahiũ gaka ũkũgera haha na nyita haha Muinire karo ni araita mata. Kamu no. Muthuri nake acoke marũmanie keki ĩno ya Ũgĩkũyũ hĩndĩ ararũmio araiga ndekwenda mũhutahutia harĩa ũmũhutagia gakena
gai. Kamero. Ngui ai. Oi. Ndago tomore izagie mburire no ore izagia. Ene ndeithagia ona iciaraga mahatha. Ngui ai. Oi. Muci uyu uri. Ni uhunaga. Nĩ ũhonaga na ndĩaga matumbĩ ma nganga. Ngui ai. Oi. Ũrĩ ũndũ ũngiuga wa mũciĩ ũyũ? Mũciĩ ũyũ nĩ wa ũtugi na ũtana, ona kũngĩtuĩka kairĩtu kangĩ no tũkue. Very good. Mũrĩithia arĩ mwega na rĩu nĩngũmũne rĩgu wake ainũke akĩrĩaga. Matũ marĩa ngugĩte nĩ hĩndĩ Karo ekũnengerwo na higo mathiĩ marĩe na airĩtu a nyina nĩgetha amere nĩagĩa na matũ ma kũigua mũthuriwe. Na rĩu Gathuka tondũ nĩarĩkia kũguraria kĩrĩrĩ rĩu no gĩthario, rĩu amenye ndũ wa Gathuka wa gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo mũkĩrĩa matũ rĩ mũkĩaragia ũguo na airĩtu anyu. Joe umenye harĩa mũgũthiĩ mũrĩre, ona aya atumia megũgũtirĩte no mũthiĩ mũrĩe. Thiĩ mũrĩe. Nĩ ikare yake mwambĩrĩrie gũtinangia mbaru ici kamwe gwa kamwe na no hegũka nĩ maitũ. Kuyana ngerea ni wito Neigwe twendirio ngwase Beta boine akari waika ngeinae Kabai ke dirio meo waika ngeina Wapini wito boiniono Nakanye kaina yone mwane Agesi kononye nyiki Kiro iyo Maitori kangotia ajara Kanya ito moigano Dongo getanga wenako Dongo ya getanga Kimahe namba Ni mwakenio ni MC Kagogo MC Kagogo ni amutwara wega Ni mwakwenda namba Namba ni ngũmũhe na Gĩkũyũ Na waigua Siro ũkamenya hati Waigua hatiri ũkamenya neci Haya harĩria thimũ yaku ngũhe namba tondũ no ũgakorwo na igongona rĩrĩ handũ ha kũgia George mũno na mũtumia wake ũkĩmetia namba Na no igua andũ tiga kĩũnũhu no igua andũ marenda umere ndi hahe Kagogo nake akorwo MC na nĩ akoragwo na macini njega mũno cirurumaga wega na ita kombe cia nguvu tuihuri cũcũrũ ithe mũtiakenio nĩ maũndũ macio na agakĩara itambaya wega na wega wakwa thia ndĩte koguo nditinda irio no nginya cigane ithe mũtĩra ndĩte wega njokaga ndĩte koguo no nginya irio mũkĩhũna ithe ti hega hau ũngĩenda gũthiĩ nginya ũngĩthiĩ TikTok nĩũkũngora wandĩke handũ hatagwo Boni Kairi ũthiĩ TikTok wone Boni Kairi ũthiĩ kũrĩa Facebook na ũthiĩ nginya YouTube ĩtagwo Boni Kairi ti hega hau na nĩikoragwo rĩmwe ndĩ MC na nĩ hũraga kĩnanda na ũngĩkorwo nĩ wagũra ngari na ndũrĩ na ndereba ĩrutaga wĩra ũcio ithe ti hega hau mawĩra mothe na njĩra nguhĩ nĩĩrutaga mothe hau nĩ hega 0715 228 906 0715 228
906 itiaga hau aikorwo nĩ kũriganĩrwo na ũkene harĩa thutha haha ndĩna kĩnyandĩkĩ harĩa mũiganĩte nĩ gũkorwo anjũria na mbeo nĩgetha ngĩrĩkĩrĩrie nĩ wega kagogo yes Namoigwe mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete Namoigwe mũiganĩire na mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkenete Namoigwe mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkenete Namoigwe mũiganĩire na mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkenete Nanga yao mũteithia na mũrathime Ngai amũteithie Tumwonie birinda Matiwe twikite settled njĩtagwo Boni ngoragwo Gatukuyu nĩ nyendagia soda na ndĩrenda soda iria cigũkũ ciothe irutwo tũnyue ndikwenda icoke tondũ ciacoka ningĩ ndingĩhũ koguo niĩ ndĩ biacara-inĩ nĩ ndĩraheo kamweke gaka menyithania andũ a nyũmba na kwambĩrĩria na nyũmba ya Wamĩri tondũ nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Koguo Mwaũra, Wangari, Nyambura, Mwicegi, Kariuki, nyinyi wote mpange laini hapa na mweke ndumare kuingĩra ndwĩti andũ Nyambura mehike nĩguo tũhote kũingĩra kakĩmurutia rwĩmbo kĩmurutia andũ mambe marĩa andũ ona matakiuma matarĩte matigathiĩ soda kila kitu aigua indo nĩ nyingĩ mũno gũkũ nĩ nyingĩ pocho good haya family ya gũkũ nĩyo tũroria arĩa maciaranĩirwo na angĩkorwo mamu wao cũcũ wao mathi magwetetwo very briefly tũthiĩte nĩguo tũmwona haraka Mwaũra, Kariuki, Mwicegi na mũndũ angĩũka na family yake nĩ wega yani mũthuri wake kana mũtumia
Ongo nduri uge nduri. Maciaranĩirwo hamwe na Karo Mwihaki. Ũyũ etagwo Mĩrĩ na mũkũrũ. Mĩrĩ wa Njikũrũ. Nĩ kwaria. Ngai tiga komane marie. Magwete nĩ ũmoi. Mũrĩega? Tũrĩega. Bioma. Hamletwo makwa njĩtwo Mĩrĩ wa Njikũ na nĩ mũkũrũgũ. Asante. Na nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikĩtio? Ũguo. Nĩ mũhiku ndũkamũinĩre ritho. Niĩ ngacoka. One ũguo. Njĩtagwo Mwaũra. Mũtumia haha. One ũguo. Good. Njĩtagwo Wambũi wa Mwaũra. One ũguo. Asante. One rĩu tũrathiĩ kĩ-digital wega mũno. Nĩ mũrathiĩ wega. Ũcio nĩwe wa gatatũ. Ndũkĩgwete. Mũrĩega. Wega. Na niĩ njĩtagwo Karo. Wow. Wa Gathuka. One ũguo. Na Gathuka nĩ ũyũ. Na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Amen. Gathuka miss. Yes. Niĩ njĩtagwo Gathuka wa Mũgethi. Nĩguo. Niĩ ndakĩgũra mũthenya wa ũmũthĩ Karo. Yes. Wapikania. Mũrĩega. Tũrĩega. Na niĩ njĩtagwo Wangari. Wa Ndirangũ. Ndirangũ ima gũkũ na nĩ ima. Nĩ mũthuri. One. Very good. Mũrĩega. Tũrĩega. Na njĩtagwo Kariũki. Ndĩ brother mũirĩtu ũyũ ũroka kũgũrwo. Good. Nĩ brother Kariũki na ndarĩ mũndũ. Koguo ahikĩmũkũre ritho hau. Mũmũrie karĩ gani. Mũrĩega. Tũrĩega. Na njĩtagwo Mwĩcĩgi. One. Ndĩ brother ya Mwĩheki ũrĩa mũnini. Mũhiki nĩ ũrĩkũ? Mwĩheki Karo. Oho. Watu wĩ? Waiga ũyũ no. Ũyũ nĩ my sister. Ũyũ ũragũrwo nĩ my sister. Nĩ your sister nayo kahikia ũ. Haya aingi hau mũkĩũria kĩũria arĩa mũtakĩrĩ mũndũ na gaikare atarĩ mũtumia. Haya. Mũrĩega. Tũrĩega biũ. Na niĩ njĩtagwo Nyambura. Nĩguo. Na ndĩ sister ya Karo. Ũcagacoka ũkaika kana wĩ single and searching. Ndĩ mũhiku. Nĩ mũhiku. Ngai arogocwo. Hau mwathani agocwo tondũ ũgũkĩhika na ihenya. Ũcio ũngĩ. Mũrĩega. Tũrĩega. Na njĩtagwo Wairũgũ. Nĩ mũnini gũkũ. Na mũndũ. Bado. No ahekwo. He ũndũ ũtanagwetwo ũyũ na ũyũ nĩ a mahatha. Aya. Ũyũ na ũyũ nĩ a mahatha. Nĩ mapacha. Mwĩcĩgi na Nyambura. Koguo mũthiĩ mũkĩmenyaga ũguo. Nĩkĩ ararega kũikania. Haya Kĩmondo ũcio andũ a Kĩmondo kai. Kĩmondo. Good. Atumia na arũme. Meko. Matirenda gũka. Tũrĩ erĩ tu. Haya. Mbere ya Kĩmondo arĩa mekuo marũgamĩrĩre. Nĩ ũguo. Arĩa meho. Mũndũ agĩtwĩre kana nĩ mama we kana nĩ tata wa Karo. Ndogo kai haha tũ represent andũ acio. Mane mathiĩ ihenya ihenya. Twanjie na njamba ĩno ĩ mwena ũyũ. Good. Nĩkuo kamwe gaka ndĩmũgeithie mũrĩega. Tũrĩega na mũrageithio. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega. Njĩtagwo Mwĩcĩgi wa Mũiyũrĩ kana wa Gĩthuku ndĩ mũcaraba rĩmwe. Karo ndĩ ithe mena George ndoria kũria ndĩ wa Mĩrĩ ndĩ my brother koguo ndĩ tho. Nĩ baba wao. Welcome. Thank you very much bwana Mwĩcĩgi. Mũrĩega. Thank you. Na niĩ njĩtagwo Mwaũra. Ndĩrĩmũkĩra ũyũ ũngĩ na ndĩ mũcera. Okay, waiga. Mũrĩega. Nĩ tũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mũno. Niĩ njĩtagwo Margaret Njeri wa Kĩnoru wa Mwĩcĩgi. Na Kĩnoru nĩwe ithe wa mwene gũkũ. Nĩguo. Koguo mũthuri mwene gũkũ nĩ mũrũ wa maitũ. Rĩu gũkũ ndĩ kwa mũrũ wa maitũ. Very good. Na Kĩnoru wa Mwĩcĩgi nĩ ũyũ. Ũyũ nĩ mwanake wakwa. Ũyũ. Very good. Boni. Asante. Mũrĩega inyuothe. Angĩ a marĩtwa makwa njĩtagwo Paulina Njoki wa Mirũ. Nĩguo. Na Mirũ nĩguo tuĩtwo baba. Na gũkũ ndĩkĩrĩ mũciĩ ndĩ tata wa Karo. Very good. Tata, thank you. God is good. All the time. And all the time. He is good. Njĩtagwo Mwĩcĩgi wa Mirũ, gũkũ nĩ mũciĩ. Na
Karibuni sana. Carol is my sister and we are so proud of you. Thank you. Thank you very much bwana Mushimbi. Only my mom. Thank you. Ona no Kristo roka na njira ya Maria roka ri nä å kä oguo gå kä tukumie Yesu Kristo tumukumie hä ndä ciothe kita bwana sasa wa miro ndä nyina wa Karo. Amen. Twarä kia rä u nä twarä kia tå thi mwena å yå å ngä athoni rä u å kai na ihenya gå tanatuka mwaragathiriria homa ciake mwenda soda nä oguo kujaga tukuyu na kanyamu kau kangi thank you bwana Boni hau nä twanyita wega må no å cio nä we Boni wa Gatukuyu å rä a må iguaga na wä nguma må no må thuri rä u koguo horo å cio andå nä manyita athoni a mwena å rä a no representative wao who is the representative haya tå gå kä ambä rä ra na baba na maitå mambe megwete tondå nä wene nyå mba thank you na angä korwo harä a mama na tata moke na haha thutha aya magä thiä na mbere ciana cia Karo na Githuka moke ciana watoto wa Karo na bwana Githuka wakuje ciana ciäkå nä å ndå wa itemi å rä a må ndå rä rä a anyitä te Mwathani arogocwo Yesu anenehe rĩtwa nĩ rĩa Njeri na mũthuri nĩ Joseph Mugethi nĩwe ũyũ nĩguo nĩkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩathiĩ na mbere rĩa kĩrathimo nĩ tondũ Karo na George nĩ marathimwo na nĩ ndagatha Ngai nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ wahingĩrĩra na nĩ ndakena mũrathimwo nĩ Ngai amen na nĩgetha mũikarage o gũkũ yes nĩgetha ngorage acio marandugire ũguo nĩguo anire wega mũrathimwo nĩ Ngai asante sana rĩu ũrĩa mũkũrũ Mwathani agocwo amen agocwo rĩngĩ amen anjĩtagwo Joyce Waithĩra nĩguo wa Wambu na ndĩ nyina wa George mũnini mũthuri wakwa na baba one nyina ũmwe nĩ ũguo harĩ mũciari ũngĩ tũtanathi gwĩ ciana good rĩu tũthiĩ gwĩ ciana ũrĩa mũkũrũ Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo rĩngĩ amen njĩtagwo Dorcas Njoki Mugethi nĩguo na igongona rĩrĩ nĩ rĩa my brother nĩ ũguo good thank you very much na angĩkorwo he mũndũ uma na mũthuri wake ndakariganĩrwo nĩwe kana mũtumia kĩrĩega o rita rĩngĩ nĩ tũrĩega mũno mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe mũgũkĩte na mwandehe mwatua gũthiĩ mũthiĩ na wega na ndakena mũno good thank you very much mũrĩega tũrĩega mũno niĩ no kuga nguga nĩ thengio na Ngai amũrathime nĩguo onawe ũrathimwo na mũrathimwo mũno na bamĩrĩ yanyu ũcio ũngĩ mũrĩega tũrĩega ĩtagwo Tabitha wa Mbũi Tabitha wa Mbũi abotige ĩtagwo Tabitha wa Mbũi wau Mugethi wa bwana Mugethi very good koguo Gathuka nĩ your brother ũgatherio ũguo andũ makanyita TV ndio ĩkanyita wega njĩtagwo Mathayo atĩ Mathayo brother ya Munyongoi very good Mathayo asante asante sana mũrĩega tũrĩega mũno na niĩ njĩtagwo Grace wa Rũgũrũ Gathuka nĩ brother ya my husband yes the late Edward Wambu all right ũguo Karo nĩ mũigu wakwa good mũrĩega nyuothe tũrĩega mũno niĩ na niĩ njĩtagwo Kamau wa Njogu yes ndũgamĩrĩire cousins a kũrĩa Gacũgĩ yes na ithenya rĩa chairman wa committee ya kũharĩrĩria ũhoro ũyũ nĩguo Ngai amũrathime thank you very much harĩ ũngĩ ciana rĩu tũgĩthiĩ mũciĩ wa bwana Gathuka mũciĩ wa bwana Gathuka rĩu nĩguo ũretambulica kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini Mwathani agocwo amen amarĩtwa njĩtagwo Leon Mĩrũ Gathuka na niĩ mwana ũrĩa wa mbere good thank you Marĩega tũrĩega amarĩtwa njĩtagwo Faith Jerry Gathuka na George nĩ my dad thank you very much tũrĩega ĩtagwo Abigail Wambui wa Gathuka na ndĩ mwana wa George thank you very good acio angĩ neana ngara acio angĩ nathi ũguo haya tuendelee taja jina
naitwa Riana Njeri. Riana Njeri. Aha. Itu riega. Ate wetagwo? Kevin. Oh. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Sinangu Jaden Mugethi. Oshietagwo Jaden Mugethi. Thank you very much. Turiega. Kama nitagwo Ani Waithira. Eh. Na Tewa George. Na Tewa George. Ona ngũiguĩte tora na ndĩmuonoku. Wĩmuonoku? Aigona kuonoka hatirĩ ũndũ aregete. Thank you very much. Onai family yo karo ikega ona inyuĩ nĩo matũrehe mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you very much. Nĩ mako twakona mũthenya nĩnderwo ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrutanĩirie gukorwo mũgĩkinyanĩria igongona rĩrĩ, angĩ makaruta mbia ciao na ibuku rĩrĩ o haha tafadhali. Ibuku rĩ haha thutha wa kĩhingo, ndũgagĩthiĩ ũtahandĩte kĩndũ tondũ ũrĩa ũkunanagia tũmaĩ no ageka atĩa. Thank you mũno, nĩ nderwo ndĩmũcokerie ngatho itarĩ na mũthia, na rĩu tũracokerera rĩu rwĩmbo kĩmurutio. Ndĩmũcokerie ngatho mũno mĩena yerĩ, mũciĩ ũyũ wa gũkũ na mũciĩ ũrĩa wa mwena ũrĩa wa thoni. Nĩ twacokia ngatho mũno kũrĩ mũndũ o wothe, nginya athuri arĩa matinda gũkũ magĩthondeka, arĩa othe service providers, tunawashukuru wote, na nĩ twacokeria andũ othe ngatho. Na nĩguo tũhingaga igongona na mahoya, rekei tũhoe. Mũndũ gathiĩ rũgama harĩa ũrĩ tũhoe na ũrute ngũbia. Angĩkorwo nĩ ũtĩte Ngai waku kũu ũrathiĩ no kuo arĩ na no agũkinyie kana wage gũkinya, reke wambe ũmũtĩe tũhoe. Rekei twambe tũhoe tũcokerie Ngai ngatho. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, rũgama hau we, ona ũkorwo wĩkĩrĩte ndune ndũramakania, rũgama o hau tondũ Ngai akoragwo na ndune makĩria rĩrĩa amĩkĩra nĩ ũgwati. Rekei tũhoe rĩu, mũndũ ahorere. Tera ũcio ũngĩ ũraria takira ũrathiĩ kũ? Rũgama hau, ndũngĩtiga mahoya atĩ wathiĩ mũciĩ. Mũthuri, rekei tũhoe. Na wona mũndũ ũrathiĩ ũmũhũre mũtego. Rekei tũhoe. Ithe Ngai wa matu-inĩ, we gĩtũũro gitũ, we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, we Jehova Ngai gũtarĩ Ngai ũngĩ tawe, ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na wathani na riri ona ũhoti na ũgoci wothe Ngai nĩ waku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo Mwathani tũigongona-inĩ rĩrĩ, Mwathani rĩa tuira gũthugundwo rĩkiuma meciria-inĩ ma athugundi, nĩ gũthugunda Ngai witũ mũthamaki, ũgĩtũma Mwathani kũgĩe na network Ngai wa matu-inĩ, even spiritually. Jehova ũgĩtũma kũgĩe network even physically. Na rĩu Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya agatũrũka ũhoro, na mũthamaki nĩ watũhotithia gũtinda mũthenya wĩna gĩkeno mũno, gũtinda mũthenya wĩna wega mũno, tondũ Ngai witũ nĩ ũheanire that grace. Na nĩkĩo Jesu mũrũ wa Ngai watonyire ũhiki-inĩ ũkana ya Galili, ona andũ matekũmenya wĩkuo, tondũ nĩ ũkenagĩra kũrĩa andũ marakena, tondũ nĩguo kiugo kĩrauga tũgakenaga na arĩa marakena, ona kũrĩa nakuo gũkũrĩrwo tũgathiĩ kũrĩra nao. Awa mwega gũkũ tuma tũkene, gũkũ no gĩkeno twĩ nakĩo, ona tũtirĩkĩtie gũkena no tũgũkena. Na nĩkĩo mũrũ wa Ngai Jehova watũmire gũthiĩ na mbere na gĩkeno kĩu. Mũthamaki ona gĩathira ũkĩongerera gĩkeno kĩu, gĩkeno kĩu kana ya Galili gĩgĩthiĩ na mbere na gũkenwo, o ta ũrĩa Mwathani tũkenete, na no gũthiĩ na mbere na kuongerera gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na rĩu ona mũciĩ ũrĩa Ngai ũgũrehete igongona rĩrĩ, Mwathani mwega, Ngai witũ Baba, ũngĩro marathima, ũngĩro matuga kĩrathimo kĩu maretha, Ngai witũ kĩroyumana nao thutha, kĩromakinyĩrĩra, kĩromanyita na mĩena yothe, ndwere ciothe, gwĩ ciana ciao, kwĩ njiarwa ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na waria matwanyire na murango ni undu wa kurehe mwathani Gathuka na Karo. Mwathani matiga mawira mao, matiga indo ciao. Mwathani moka gukunguira hamwe nake, moka gukemana hamwe nake. Ona amwe matire marathio na Ngai witu no marugamite Mwathani kugacirithia na kwegerithia igongona. Ona even every service provider Ngai ne twahoya umarathime, twahoya Ngai umeke wega, twahoya na maka makinyeria muthenya toyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ukamakinyeria muthenya wa ciana ciao, makawona we muthaka, ona kana wao ugathakara Mwathani tona ne mathakaririe Mwathani kundu guku kwa George na Karo Mwathani na aciari ao ne twagicokia ngatho Akiwa marathime yothe gitira andu othe magithie na njira Jehova gutiri okuo no gwati ne twaingithia mogwati twaingithia gikuona kwa ngoma twakanja mibango yothe oria moru thiini wa ritwa ria Jesu gikeno kiu turi nakio gitikagarurwo ni uria moru gitikagarurwo mundu ona uriku reke wothe ona gutigite mucii wake umanaga thina akore kwina thayo akore kwina riri akore kwina gikeno akore Mwathani Gararokete kuna riri waku thiini wa ritwa ria Jesu. Kirathime wothe we gikaro giki tuga othe Mwathani marutite wira athuri atumia ciana anake na iretu othe Mwathani ni mokete na makagacirithia utungata nage makaruta indo ciao nage makehotha na njira ciothe Ngai ugoci wothe ni waku ukimarathima ukimatoria no ukimendithia wendo waku naguo mucio wa George na Gathuka ugitire uturia mairigice otoria mairigeire Ngai ndokanareke maingirirwo ni uruo no mwe kana shaitani ono riku na ciana ciao umairigagire no magitagire Ngai amwe na family ciao ciothe nathio mucio tuma ari othe mari kuo na aria mari megutura marathimwo na magacire thiini wa Kristo Jesu ni twakwambararia ni twagutia twaiga gutire Ngai ungetawe ona kungithio othe muno ona kungiambatwo muno ona kungithio iria-ini kana kuganaku gutiri ungetawe Ngai we tugutura tugutamburite ta Ngai tukumenyete na tugaguturira ta we Ngai uria we muoyo uria tuturagia ritwa ria kuria mbarario gitira othe aria meguthie na ngari ni twaingithia mogwati mae mitino Mwathani ndugetikire Ngai Jehova Mwathani twamatherithia thakame ya Jesu muroguo twahoya ugiteri wao na gukinyanira kwao ngumo na ugoci ni ciaku Mwathani ni twagutia Ngai ni twakwambararia wewe iguru ria maundu mothe we gituro gitu amukira ngatho na ni riu nginya tene na tene twahoya uguo na twetikia naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanira roho mutheru irogia na ithiru na ingo ciothe tene na tene amen. Ngai akimurathime na mugitire aria tugutigwo andu makoina karwimbo tuthi na mbere na gwikeno kiu twina kio Ngai witu amweke wega igongona ritu na tiria mitha